Atumia aya a ndigwa aria maracemanĩtie na gĩkundi kĩmwe gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ marakaĩra thirikari ĩmateithie thutha wa athuri ao kũragwo nĩ andũ marekũĩrwo nĩ maabithaa a ũgitĩri magĩkuruhanio na kũnyitanĩra na ikundi cia itoi. Akĩaria arĩ mwena wa Shamu, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Austin Neto augĩte atĩ he bata mwĩkũĩrwo wothe akaheo mweke wa gwĩtetera igoti-inĩ. Mtu apewe nafasi yake mahakamani ili ajitetee. Na kwa sababu hawa tayari wako wajane, tungesema ya kwamba serikali walipe ni fidia. Serikali ipate pesa ili iweke mpango sawasawa ya kulipa wanawake wajane ambao wanaume zao wameuawa na serikali. Saijab Rashid, uria nĩ ũmwe wa atumia aya a ndigwa kuma itura ria Shamu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ukunda, augĩte atĩ bamĩrĩ yake nĩ ĩgereire ruo-inĩ rũingĩ na kĩgirĩko kuma rĩrĩa mũthuri wake arathirwo na akĩũragwo. Na wewe wenyewe unaua mzee ambaye unajua yuko na family kama watoto 15. Kama mimi mjane nitawalea vipi kama mimi mwanamke? Hii inasababisha wale watoto wafanye nini? Waingie kwenye vyama tofauti vya ujambazi ili hao watoto wa nini waje wanisaidie mimi mama yao. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ nĩ moretie thirikari ĩnyite itemi harĩ gũtigĩrĩra ũgitĩri wa mũndũ o wothe nĩ ũrũmbũĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngero ta ici cihotomio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.